Wakaridi wa Davy, Simon Kamonde na Jonato Gikonyore. Ino ni odosi yaku riria uraruta wira. Serereka. Kayorea wakorea kwaraga nowe Gai waire maine na wakodo guothe Gutwarana nawe korea kwaraganu Wakinya ire maine abatanie nawe Onawe ugaga igoro nerea gokireire Jehova roigare Nyamukerero gyaku negekinyu igoro Unyamarika gwaku gokamukinyera Nawe oturaga aukariaine Etereire muraika okiutuge mae Thikereria uigwe uge wa Jehova Ewo yake vale yakuna wetore Onawe ugaga igoro nerea gokireire Jehova roigare ugetiga komaka Nyamukerero gyaku negekinyu igoro Unyamarika gwaku gokamukinyera Tione minyororo ya thina Roho wanga ya roiga nĩakũmĩtuanga Kũrĩa gũkirwo ihoru nĩgũkuo ngemi Ota ũrĩa uge wa Jehova ugĩte Onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare komaka Nyamukerero gyaku negekinyu igoro Unyamarika gwaku gokamukinyera Ino nĩ ndũmĩrĩri umĩte matu-inĩ Nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka Ũtukũ wa mathĩna ũkirie gũthira Naguo mwĩhoko waku rĩu nĩ mũhethũku Onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkinyĩire Jehova roigare ugĩtige kũmaka Nĩamũkerero gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ Ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkinyĩire Jehova roigare ugĩtige kũmaka Nĩamũkerero gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ Ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Roro Ramondo etagwo Sami K mena Samirogo tũkwamba kũroina gĩbungo kĩmworo wega nĩguo twambĩrĩrie gĩthaki kĩa Mserere officially. Good morning at you. Kayorea wakorea kwaraga nowe Gai waire maine na wakodo guothe Gutwarana nawe korea kwaraganu Wakinya ire maine abatanie nawe Onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkinyĩire
iguru unyamarika gwaku gukamukinyira nawe uturaga hau kariaine wetereire muraika ukiutuge mae thikiriria uigwe uge wa Jehova eguo yake vale yakuna wetware onawe ugaga iguru niria gukinyire Jehova roigare ugitiga komaka niamukerero gyaku nigikinyu iguru unyamarika gwaku gukamukinyira baza wanaigua guo ukamenya githaa gia guthiririka githaa kia mciriri ni kiambiriria mathani matatu ma kumatha na guthukuma hari kumatha ici nginya ciande thaa mugwanja cia miaraho haria hothe uri. Good morning to you, we mwega wa mathaa mwathani agoco na tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia gwe thayo ni urairie mwaki wa mathaa kumatha ni urokire kumatha itionagwo ni ithayo ici na riko twacimatha tucione irumie moko ciarumia moko nake Ngai atuteithie gucira mata muthenya mweru kirathimo kieru gitumi kiiganu gia kwira Ngai ni thengio tugaga wa matha wokira rucini wakora wina hinya wa maguru hinya wa mwiri wakoroka na kumagara iraga Ngai ni thengio ndukoragwo ari undu wa kawaida ona ti kwagirira aca ona ti guthinga aca ende netha na tugi wake na iria turokagiria rucini atu live amwe wa Facebook page yetu itakuwa Inoro FM, YouTube ni Inoro FM, X ni Inoro KA, TikTok ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official. Tawo tutwarie kure kwa 22989 reka tumenya we how is your Wednesday morning. Akiri Wednesday ya tariki 16 mweri wa mugwanja mwaka naguo ni wa 2025 thainya muthikiriria iharite kana dakika 27 we mwena uriku uramathira ko we thoko-ini ukiendia kana ugithogora na we thiini wa Inoro. Good morning we matatu-ini ugithia handu kana ukihuduka na we thiini wa Inoro ona we good morning we uthiaga na nduthi either mwikete handu mwikamumutegete kana we na muthio kuwete na ona we thiini wa Inoro. Good morning ati aria mathiaga na kindu gitagwa tuktuka mwithayo hena umetagwo silent listeners ucio ndararia akirete oro guo matume Inoro na momoko me wira-ini no ni aramenya ni guthiririka na guikia kindu muhuko ona we good morning njitagwo wakaridi ni wa Deithi ni baba na niä ndä mwega må thikä rä ria ngetwo ngamenyererwo ngareithio nä må rä ithi mwega Yesu Kristo ndoka tå thå kå me rä u nä gwä kä ra indo må huko nä twambatä tie woiro rä u hana favor ya Ngai kä rä a må ndå arendia wa itå ngå rå wa kabici wa ndåma wa waru wa kä ndå gä tagwo mä arä ro må ndå na kä nyothi gä ake må ndå na må kawa wake rä u nä kå matha na gwä kä ra indo må huko ithuä nä tå rä agä ra wä ra ithuä tå kä hoya twä raga Ngai atå rathimä re wä ra wa tå nua twitå nä njå raga Ngai atå rathimä re wä ra wa tå nua twitå twä na wa karä ndä maitha tå ngä rwo nä mä mero ängä rwara ithuä no tå thire må ciä nä ta må ndå wa mbä gä unä te kå gå rå nä ta gå kwä ra hinge wä ra ona thuri matire hinya menya gä akwa nä kä ruginya nä kä raruruma ngäigua må ndå agä kwara nä agå tuma kanua nä gå buta. Good morning, Kamode. Good morning to you. How are you, my brother? I'm fine. Good to see you. As usual, you're smart and beautiful. Thank you, darling. Ici ndio kore oritaga ko importaga nguo akarinde. Ici nguo cia kudizionaga na andu angi. Mbona? They are very unique and special. special. Mutumba wa matano. Aza. What is this? Ai, ko sa mutumba. Na ni wa matano ti wa goro. Ai. Ona tayo wa goro? Ini. No, this is just 500 shillings. Ti goro? Ni gathakara ko. Gatopu gaka. Ni gathakara. Ti kagoro cio ati muingi ungituma mundu etigire. Ni ka matano. Otho he nguo na hena nguo ko ya goro muno. No yekirwo ni mundu fulani ri. Ni kana mutumba wa magana meri. So ni mwekeri. No mweke na he nguo yekiragwo ya magana meri. Na nikio wiguaga atiriri ndagura nguo eyo ri ni guka na mwiri. Will it come with the body?
Ona madamu ekirete gakuo madamu yo ena tu hipsi na haha njikariro ni ikarite wega gataga kahurwo bathi we warora irinda riu ri ukauga ni riega biu tumagoro na tuo twega twakuonania ukauga we mwendia kaharia kena wa karindi ri negera akoya ri kakamuyandira gikunia tatu kuringana na no winako nene kugaithiria wa karindi good morning mugukuyo typical ende kugaithiria atiga maundu mau tutioegereire maundu tũikarire thĩ tutomĩte gũtiĩkaga gĩkũyũ nĩ maikarire thĩ mũtomĩte kidogo atĩ nĩ mbia muonire mũkĩina kuoya kana ta wa gũthona gĩciko gĩa tĩri gĩkĩnene ona maugaga atĩrĩrĩ atĩ thĩna nĩ waru na kabici na thubu Nyandarua ĩrĩ haha rĩ ingĩthiĩ no heo ngoga ũngĩkinya Nyandarua mangĩkũgeithagia Jarango na ndũkuoneka ta wĩ mũnjaru waru na makabici na thubu no he bata kuga atĩrĩrĩ our Kikuyu women they are very beautiful, very very beautiful, and we love them the way they yes, are. na nĩ atumia mekĩo nĩ athaka me ngoro theru moĩ kwĩyethera macio mangĩ rĩ is neither here nor there ama namna gani tũtirenda kũmenya ona no mathiaga acio tutikwaria muno we are beautiful you our women we love you so much good morning Wakarende good morning how are you my brother I'm very fine ana atia kwega rwaka gwĩ thayũ andũ akwa nĩ ega mũthoni e sawa no arakũra ona Embakasi nĩ kwega na ona gwakwa gwĩ thayũ nĩ tũrairio wega tuokĩra twahoya nderwo kũrwo thiĩ wĩra nake akũra aumagara na rĩu tũrĩcamanio hwaĩ-inĩ rĩu tũgũkĩmatha rĩu nĩ kũmatha nyamũ irũmie moko cirũmie moko na ciarũmia moko Ngai atũithie gũciramata rĩu rĩ bũrũri ti mwega niki wathukĩte kidogo wathukĩra tondũ ngwĩciria Ngoma nĩ arahingũrire arĩa kanitha wa Ngoma rĩ acirika ao rĩ nĩ magĩte twana na tuo twana tũu nĩ tũhingũrirwo macukuru no rĩu Ngoma nĩ spirit rĩu kwĩna thukuru cia spirit no rĩu thĩna wacio rĩ thirikari ĩno rĩu ĩno ya andũ rĩu ĩno rĩu itũ nĩyo ĩraheana mbia cia macukuru mau gwĩka atĩa gũthomithia kĩ nĩ gũthondeka thukuru cia mbia cia development mbeca cia mabuku mbeca cia kũrĩha arimũ acio rĩu a ciana cia Ngoma cukuru ciĩkũ ona ithuĩ tũtiramenya no nĩ hĩndĩ thirikari ĩramenyire atĩrĩrĩ kwĩna macukuru makoretwo makĩheo 117 billion no matiũĩkaine nĩ marĩkũ Ngoma rĩ Ngoma ĩhotoreire bũrũri ũyũ ona arutwo acio matiramenyeka nĩ arĩkũ bũrũri nĩ mũtongu ũyũ nĩ mũtongu 117 billion nĩ ikoretwo ikĩheo macukuru na arutwo magathomaga na arimũ makarĩhwo na irathi igakwo na basarĩ ikaheanwo o kũu na gũgathiagwo mĩcemanio aciari a cukuru icio nĩ mathiaga mĩcemanio na cukuru ĩyo nĩ ĩtwaraga ciana university graduation nĩ mekaga graduation rĩu citirĩ iramenyeka nĩ irĩkũ mbeca cigana 117 billion iheanagwo nĩ thirikari cia gũbandi macukuru macio merĩara-inĩ nĩ macukuru 33 kana rungu rwa iria mekuo ndũkera kũmenya meko 33 schools atĩa 33 schools onako no 33 schools rĩ cukuru iheagwo mbeca cigana no ndĩwamenya nĩ mĩaka ĩna 4 years kuma mĩaka ĩna nĩguo cukuru icio cikoretwo ikĩheo mbia icio ciana igathoma igathiĩ university rĩu twetereire Ngoma akona to junior itiramenyeka niĩ ndeka ũthuthuria wakwa ndĩ thĩ ya kĩroho rĩ ĩyo nĩ thukuru ya Ngoma rĩu nĩguo ũkona to junior twĩho tũkũnyarirwo tondũ ũmenye Ngoma atũnyariraga ika na to junior atumia caitani nĩ maciarire thuna cia caitani nĩ ikũrĩte atumia caitani nĩ mohokete mathomithĩtio na caitani nĩ polygamous na Sulaimani wa Bible ndakwĩra atĩrĩrĩ wa mbeca icio ciothe ũtaretĩkia ngũthomere
eno akerendeire nation. The office of the Auditor General has exposed shocking fraud. The office of the Auditor General has exposed the shocking fraud that saw that 3 non-existent schools received billions of shillings in the past 4 years. Even as thousands of primary and secondary institutions across the country teeter on the brink of closure due to underfunding that has piled up to a staggering 117 billion. Come on, bro. Ana nesiko ingiha tondu riri ana dina thata thiriti nyingi irendeka ite ngoma ne mwamuhuthia ngoma igano ria inya ria zaitani akona guo ri na no kore mwene cukuru ici no mubunge urathoma Kwani siesi uyu siesi ndirona yo ndiramumenya wega we no kore inya ni ciake bururi uyu ona kore na igiri cia munene bururi ni ana agikorwo na kanithari na cukuru wake cukuru cigayanĩtwo nĩ andũ acio me haha igũrũ ũmwe gwĩciria nĩgetha ciumbũke rĩ gũthiaga atĩrĩrĩ tũngĩia nawe ũgirie njie rĩ njugaga kĩrĩa ũkũiyĩte mũici na kĩ okorwo he mũndũ ũrendaga kũhingũra ciake ithano arerwo ca nani no nguga 17 billion macukuru nĩ maigĩte bũrũri ũyũ 117 billion. That's a lot of money. Saitani athome pio. Okay, atonyarire. Ando tozaria ujia. Ashindwe. Imwe njũkĩraga gĩtanda-inĩ ũtukũ ngahũrithania thĩna na maita na ngerirĩria meciria-inĩ makwa ũguo ndĩrona no gũkinyanĩre no njũkĩraga ndĩna mwĩhoko tondũ nĩ Ngai ũnyitĩte ihinda rĩakwa rĩa kwaga ona kũgĩa nĩ gũkwagĩra nĩ gũkwagĩra ũguo ranyona nĩegethemeka tikuga rũciũ kangũra gĩtũmi gĩaku ũkĩndehe thĩno gĩtiarĩ niĩ ndũre njonokete no thĩna ũyũ nĩ ta iherithia na ndirĩ ndaturia irunga wĩtia nĩ ndakũhoya ningĩra kĩama ũnyamarũre ũhanie wega na ũthakarie njugĩria wega na ũthakarie ũhanie wega ũguo ranyona nĩegethemeka tikuga rũciũ kangũra babe hakuhĩ awa nĩaroka babe hakuhĩ anjĩke wega mbeũ ya Ngai ndĩaraga rũhĩ ĩkĩhoya irio nĩamĩonagĩra niĩ ngiumagara niĩ kwĩyethera nĩndakũhoya ũkangĩa mbere na ngĩhũndũka ũkahe kĩondo kĩiyũire kĩndũ
ane mũrĩmi umĩtio matho. Hey, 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 hey. Gaino kya kendo ando magakena. Hey, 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 hey. Gaino kyo matho. Guaranyona, nyege beneka, tiku garosio kangora. Fafe hakue, awandiaroka. Fafe hakue, achikewega. Nivyo heaga, muhadibeo, no kamuhe irio cia gwetereria. Nĩũtũtongagia no tana waku no gatũkenia wĩtagwo Ngai. Ogwaranyona nĩenyebeneka tikũgarũcio kangora. Fafe hakuhĩ awa nĩaroka. Fafe hakuhĩ ajikewe. Etagwo Mutheki Ngei kana Bishop Bena ni wakuma kuria kanitha-ini wa JCM. Ane mushirika wothe wa JCM amesikia mzuri neko iwa muthikafu wao. Antoka vya JCM one of these fine days Anino kineburata wako by the way. Bishop Ben Bishop is my friend. No, he's a good man. He's a good part of myself and nikionereria kia injili ya tha itigwetagwo compassionate gospel. Compassionate gospel. Mundu ngiona muthuri ucio handu ri amwira ni ageithio ni kamote na ageithio ni wakariti na karibu gwathiririka no gatuire koria kungi asa twarie tutingira mwetire Ndĩna mwĩhoko tondũ nĩ Ngai. Bishop Ben ukathiririka please ni magufataire ni maragwetia muno muthikiriria mwihoko no muonie no humanness limited. Yani very nice. No, okay, thank you. Thaa ithano muthikiriria tigaritie ndagika 18 muci wa Tuginota na Inoro FM agitagwo githaa kia mciriri githaa gia kumatha githaa gia guthukuma na twi thiini wa ikereka ria mbere gitagwo wakariti na nie ngetoka mode umesalimiwa sana na John Shike wa Maketaraji ndageithika sana ni wageithio ni Steve Tata ni akugeithia sana umesalimika Helen Magnesius ni akugeithia muno ona ni wageithio ni patron na muriithi wa Kang'ara ndageithika sana kwa mitamboni tena sana na wageithio ni Esther Mwangi eroga ni MC mtarajio salimia watu wote wa Karagita Ward Charagita Ward kuni kuria kora na Farajurui na koina na mundu geretwo Esther Kafiro na Wambui koi Samuel Maina Mataiga mu Evantika Ratantika na mundu retwo ani Kenyuru Kirunyo na mundu ngioretwo Olivia K Sister D na muratonge witu retwo Perpetual so warajira kadani sana na gashowe Wathikiriria tugutware kundu gwetagwo Rembesha Maisha tugigutwara kwa Rembesha Maisha turenda ugatonge turenda ukamathe mbeca tondu muthako wa Rembesha Maisha ni ucokereirie tugucokereria ugacokereria wina murumo munene ona makiria niguo gutigirira ni waguthakaria muturire waku wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca baribari na ni thiini wa tabarira cito ciothe urabatara o kuhura na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash na beo ndirengaga ona teni thimu-ini yaku rumirira mutaratara uria ukuheo ukimenyaga atĩ Rembesha Maisha ni hitukie na gathurimo ni BCLB license number 199 naguo muthako ti mwagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 thaka na woigiriki tondu giuthi no yukwire ki no gigukwire meciria Rembesha Maisha star 272 star 1 hash na oho muthikiririo wa Inoro FM na kiuria ndirenda gukuria hihi no wihokeire andu aria wendete no cio wihokeire wigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukuira indo ciaku no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaa-ini ma utuku riria wi mihango-ini yaku we go riu turakurehera we go ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na we go download we go kuma Play Store kana App Store kana utomeretwa we go kuri
425 onawe kuona ucamba. We go, let's go. Oguo peke yake. Yes. Reke tugutware kundu gwitagwa Jumia muthikiriria na tugithie kwa Jumia tukumanyithie na njira ya mwanya ati ceceni hakuhi nawe niyo Inoro FM manyitanire na Jumia ni turakugenera we muikari wa Engineer Town hakuhi na Cooperative Bank Summerland Building na hakuhi na African Driving School niwe ni tariki 18 mweri wa mugwanja. Oho ne tugatwikaniria matura mama mahio Karagita Kiriaini na Gilgila Kenya guothe bũrũri-inĩ nao makamenya atĩ thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ mũno nĩ kũgerera Jumia na nĩ thimũ-inĩ yaku ya guoko. Jumia nĩyo ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre. Thiĩ thimũ-inĩ yaku download app ya Jumia kuma Play Store ona kana App Store ũmũthĩ onawe ũkenera tungata wa narua na mĩtũkĩ kuma kwa Jumia nĩ ũkeyumĩria tarĩki 18 mweri ũyũ tũrĩ ũmũthĩ nĩ rĩ Umuthi ni tariki 16. So ni Friday no. Yes. Muikari wa kundu gwitagwo Engineer Town mundu wa kundu gwitagwo Kiriaini Karagita mai mahio Gilgil thiukeyumithia kana ukeyumiria Friday no niguo cemani na tangathia Inoro FM utuguo na iheo mwanya no heo deals mwaki kuma kwa Jumia. Jumia kila kitu bei poa. Yes. Wow. Sinyugi pombe la utaleo ni wape shombe walochelewa. Rebororo retagwo happy birthday ni rwa Harmonize na twaruthaka tondu Inoro FM ni rakongwira miaka igana 22 years ya utangathi mukinyaniru na ya miaka 22 ti hinda inini na hau niho turi twita ceceni ya Inoro FM turakongwira miaka 22 ya mamerekia mukinyaniru na umemerekia wihotanire ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa miaka ĩno 22 tukoretwo tugikonora twagucanjamũra na tugakinyira mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tugatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. Oho nĩ tugarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ũngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa ũtugi notana. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa miaka 22. Kapicha kako nitaka post Boso kupenda itawa cost Leo siku yako nishajikoki Onawe anaciarirwo twĩkuo karibu sana nĩgo twenda na gwĩtĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ tũroiga happy birthday Inoro FM at 22. Happy birthday Happy birthday Inoro FM miaka 22 ti hinda inini aca. Tugicaragia mbeca kwa Mpesa maisha kwa utagwa nĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash na mbeyo ndĩrĩhagio na kĩndũ thimũ-inĩ yaku ucoka ũrũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa ũkũnengerwo ũkĩmenyaga atĩ Mpesa maisha nĩ thũrime nega telefoni BCLB license number 199 naguo mũthako ũyũ ndũgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩte mĩaka 18 nakĩo gĩothi no gĩgũkuire meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki vaza thaa inya mũthikĩrĩria ina ndagĩka 48 na ndĩrerwo birthday nĩ tũkarugĩrwo birthday Inoro mũiyĩre thiri Njũgũna nĩ aranjĩrire of course yes ndamera athiĩ gwe atĩrĩrĩ nĩ hotaga gũkima ngima okorwo nĩ gũkarĩo ona gũthĩnja ndirigĩrĩirwo na gũcabu ageni gĩkonyere ndagagĩũka gũcama gĩkonyere nĩwe ũcamaga nĩ ohĩgĩrĩire gũcama kegakorwo kuo kegakorwo naguo nĩ mũtingĩhĩngĩca atĩ Mbojera gotire. Rere miaka 22 ya umemereke mukinyaniru ri ti miaka minini. Is a lot of time. In the span of 22 years kwena andu mabetie maundu maita tofauti. Yes. Makiguaga. Yes. Yes. Ogwo ungikora undu ucio no wa succeedire ndiria wambirio no rathi handu ha gucoka thi urathi wambatirite tondu Inoro uria yari riu ni thiete ningi gikirukaga gikiro kingi gathie riu thiete yambatite tuthiete tuihurite thi yothe riu Uduranuma arauga atia we acha hiyo wimbo ya happy birthday icheze yote acha kukata wimbo nilikuwa nacheza sababu ya Inoro
kawaciarirwo riu mundu wa baba ndego guthakira ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ don't worry ndũgakĩra kare ningĩ gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ rwĩmbo rũu rwa Harmonize rwa happy birthday nĩtũgũthakĩra wega. Facebook ina gathina Facebook itu Facebook itu ina gathina ina hangama irahanyi marehire thina guku gitago kwenda atia no kwenda ukinyia birthday ino uri guku nawete mengera lokama kasingeoha ate mundu Nĩrĩa mũrenda atema mwebara mwetuaga mweko wanyu maguta kana mbureki nerebanĩra kumwande atea mundu atea mundu kareke atea kairetungirethi sukurune agothoma tigura kana rutani na kuigerera ndukae kuraia ngingo gukira cucu wa njoka atea mundu atea mundu. This is the day that the Lord has made, we really enjoy on the awesome. This is the day that the Lord has made. We really enjoy on the Isle of Man. This is the day that the Lord. Na kinyako ni ya studio. Uthikĩrĩrie ngira live ya Inoro thaa ici tengera live ini ya Inoro gĩkonyore na ngonia ndiramenya nĩkĩ gĩkĩrĩtwo hau tukimbia live nĩkuo tũkuona wega page itu ĩtagwo Inoro FM wĩna ngonia. I have ngonia and these are called gifts. I have done you a lot of bad things. Yes, you have. And I have decided to follow Jesus. You have decided to follow Jesus. I have decided to redeem myself. Ikonyora nĩ ũhĩtĩirie? Yes. Gĩkonyora nĩ ũnumĩte? Wakalende, I've bought you new shoes. No. Wakalende. What? Guy. I have bought you new shoes, Wakalende. Wow. New shoes, Wakalende. Oi magĩkonyore wakwa. Wakalende, I've bought you new shoes. What? Original. Brand new. Brand new. Brand new, goddamn it, so. What? When you think I'm done. When you think I'm done. No. I'm not done. Irato, zero. Rĩrĩa ndakomaga nawe gwaku rĩ. Ndakoragwo ngĩgũthima kũ. What? You see? When I was spending time in your house. When you think I'm done. No. Guy. Look at this. Black shoes. Lovely. Look at the family. My romantic man. You look at the family kwa Kalende. Guy. What? You have forgiven me. Ate? You have forgiven me. Aterere gĩkonyore. Irato pia ithatu. 3 pairs. Kia buraki. Yes. Kia beige. Yes. Na kia red. And I don't care. 3 pairs new. 3 pairs. Irato icire. Wahe nĩ ũndũ wa kũnjĩta benga. Yes. Kũnjĩra you are using me. Yes, Wakalende. Kũnjĩra I am not your type. And you're a lunatic. Na kũnjĩra I am a lunatic. Na kũnjĩra I have nothing. You have nothing. Na kũnjĩra I am your stepping stone macio mothe. Yes. Wajita macio mothe wandehera irato pea ithatu. New shoes. Irato njerũ biũ. Yes. You know what gĩkonyore? Yes. Numa rĩngĩ.
una adabu wewe. Reni utukondra juke gwakwo mothe Ndio irato. ask my soul ni rudi na karebo dinako ndio gwekirira ki. Guy, thank you. Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi cha ngolo ndakuyanza ate nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi cha ngolo ndakuyanza nikikutazama chini, twatembea matopeni, usiwasikize matapeli. Kesho tuna gari, miusaka mali, uliza kiatu. Oh yeah. Uliza kiatu. Thank you darling, thank you. Thank you. Thank you, I love it. Love the gift. I love it. Thank you. Thank you baby. Thank you baby, you're amazing. Thank you so much. Thank you. Ananu gari lino. Una sisi drasia da gaita na lino. Bafu wewe. Ndio ukieduka. Asa anu marege. Na ndabu. Thank you. I appreciate. Asante sana baba. You're my best. You love this one? I love red. Red is beautiful. And it is like ajuge ni thaka ciothe. But it is not just red. It has kasam. Karakega muno ga texture. Ikonyore gya kwane kere taste. Yes. You are fine. Numarege. Asa, I don't do. Thank you. Kamoda no athomire wa lumine. Agekorume. Walumene. My love is back. I love you, baby. Yes, mama kilega to majekyo wakarede. I had a girlfriend before you. Oh. Yes. Your ex? Yes, my ex-girlfriend. Na reu ne kore my cousin wetago Moirore. Moirore kamodere. Moirore makehitania na demu yake. Yes. Mahitania na muiretu wake ri. Alafu ngiona ni macokano. Kimuria atiriri muracokana ngirwa atia, what did you do? Arakohera aranjia ndiramuhenia ni ngoragwo na ki ni murimu ko mundu arwaraga ni ngoragwo na ulcers aramani akoragwo na ulcers ironda cia nda muiretu ake aramuohera aramuigwira ta maracokano tonyaronire riri ni akuigwa ironda icio tondu ulcers ciokaga mundu arakara so akiona reke njohere muiruri na nitokendetera muiretu wakwa twatigana ri na ningiuga huthire the same tactics riu ngiriganiro ni kuga murimu ucio ngimuna unaniacha babe na niko na asthma riu muiretu akindiga tonyanire agane ngakuitena ka inhaler riu I don't want to lose you. That's why I've come with you. Thank you baba. Nyandigirie kanyamu ndunani na indo ciothe ona itithirite roka ngiheanaga but you reke ngupakira ici na ngoiga thiini wa ngari yaku wakaridi. Wow. Umuthi nduwe kwa marwaka. Kwa marwaka. Thero wakwa. Awe ndo kwirira. Adendo. Kamoda na meteri. Ndra mufagira. Ramuheira bia. Umuthi ni mamuhecio umuthi. Ne ngumwiciria. Ngoneo. Ngumufanga. Kava mbeca. No no yora nini ni turahitanitie riu ara ni masori arauga uthie kundu turathinge utarahitanitie na andu nyundu wa bia gikonyore reka ndona igakorega karacokia ndronire atiriri ndronire atiriri wakariri kazi ya uzokana cihingicithanio u ciekiragwo kimwe kirorete giki uri waheana kiheo we tuciekiragwo u ti oguo reciria maya ni meloni ai ine ndire mweri irore na guku katoni-ini newe ngirore na kuria aca ndo stigo kunekeka ni sawa sawa azugaja aya ino irora turumanio no iri ari and what I went through to
my shoes, uliza kiatu, masaibu ninayoyapitia kukupeleka dina. Uliza kiatu nimekopa ninavyokatafuna eti ndo ule baga pizza. Uliza kiatu, ask my shoes, ask my shoes. Uliza kiatu, uliza kiatu. Nimekopa nikupe, kumbe wewe ndo kupe. Nang'ang'ana ndo tule juhudi zangu bure. I heard that love should always make us strong, but how I feel, I think that they were wrong. Ask me why. Nasema taxi nilipe, rent mi nikupe, nywele zisongwe Mombasa, sitwene mapenzi nikupe, mpaka we unitike. Nasema taxi nilipe, rent mi nikupe, nywele zisongwe Mombasa, sitwene mapenzi nikupe, mpaka we unitike. Ask my shoe boo-boos, ask my shoe boo-boos. Uliza kiatu, uliza kiatu. Ask my shoe boo-boos, ask my shoe boo-boos. Uliza kiatu, kitendawili, uliza kiatu. kitendawili. Tega. Nilimuonyesha mapenzi akanionyesha mfuko. Alisema do ya salon ni tao. Ino inaenda kekembe muthikiriria. Ba uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Kũrokire kĩeha kĩnene itũũra-inĩ rĩa Mũkithi wodi-inĩ ya Kanyeki-inĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ thutha wa mũthuri ũmwe kũraga mũtumia wake. Patrick Manegene oragire mũtumia wake Rosi Njeri wa ũkũrũ wa mĩaka 43 na thutha ũcio acoka kũmenyithia tata wa mũtumia wake nĩwe Lydia wa Karie. Thutha ũcio mwĩkũĩrwo ũcio acokire ethara, andũ a bamĩrĩ makiuga aratũraga ahũraga mũtumia ũcio wake. Mwĩrĩ wake nĩ ũrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũ ya rĩrĩ maobitha a borithi mambĩkĩte mĩhang'o ya gũcarania na mwĩkũĩrwo ũcio. Tũraga marũaga nginya makatwarana nginya borithi na ndeto icio ndimenyaga kuthiaga ate tondu ciukaga ikathira. Lydia wa Karie uya komete aba no anjitire tata wakwa ni aba na gwake ni guku. Murume ni okire kiroko thaa 11 anjita Manegene, Patrick Mbati Manegene anjita ndokira ndena njira undu ona umwe okire andongoria oka twakinya guku abingura nyumba amurikira anjira Njeri Ndevo ndamuria Njeri kae kire atia na ndarari murwaru anjira no mbaro uria tuturaga turuaga ni ndiramubulire ngiukira ndakora Ndevo ndamuria na riu tondu ndirona guku tukusonini nowe wikomiria aba anjira ni ndi mukomi Njito Joseph Musiri wa Rui kiroretwo mikarite uru muno na ni mukanye ni mami ndeto cia kiviko giki na akarega nondu mita mingi okaga mucii mubure takuragwo uguo akavyuvirio ni mami abora agacoka guku no gutwari guku muthenya uri ungi ni undu wa njuragano cia mundu ungi nake arendekana ni uria woragire kimwana kiria turathikire muthenya ungi uguo ikuo ni nyingi na uragaini muingi na uragani ni ingi thiini wa Mukithi uguo no turie thirikari iteithiririe tondu riu ni kurendeka nginya mahoya.
tuthie kuria Mombatha gicua-ini kuria kamiti ya gutetera ihoto cia mundu bururi-ini ithiete na mbere guthomithia muingi mwena wa Tononoka Mombatha ciigie ihoto ciao. Mihang'o iyo irambiririe muthenya wa ira, aikari makimenyithia ihoto ciao iria cigitiritwo ni gatiba ya bururi. Indi ona kurira uguo muthenya wa ira, namba nene ya muingi ndineyumirie ta uria mwandiki witu Francis Madi aratumenyithia. Kamishna wa kamiti ino niwe Sarah Bonaya aigite mugambo wa muingi hari riendekithia riao ni wa bata. Tungependa wananchi wa Mombasa na eneo hii waweze kuangalia hii regulation ambayo tuliweza kutengeneza, ndio waone inawafaa, kwa sababu tunatumikia wa Kenya na tungependa kuona maoni yao ndio ipatie ubora regulation ambayo tumeweza kutengeneza. Bonaya arathi na mbere kuga maoni maria megukorwo makirutwo ni a Kenya gikaro-ini giki. Kamiti ino ni gutigirira ni marũmbũiyo kiwatho. Pata hizi complaint, kama inapasa tuende kotini pia tunaenda kotini, kama inapasa kufuatilia njia mbadala kama alternative justice system pia tunafanya, hasa kutengeneza policy. Tukipata jambo ambayo civil society wanaonelea ama public wanaonea ni muhimu, ndio pia tukiongelea mambo ya haki ya kutetea haki ya wanadamu, pia ndio tunapeleka ujumbe, tunaandika report, tunafanya advisory kwa serikali, tunafanya training kwa sectors tofauti ya serikali. Ona kuri uguo muingi nduneyumiria kwa uingi gikaro-ini giki. Mwena-ini wake Juma Manuari uria ni muikariri giti wa kamiti ya ihoto na watho bunge-ini ya Mombatha akiuga a Kenya muno meyumagiria haria mekoheo kanyamu. Wananchi wetu hawakubebwa na taswira ya mitano kama hii kuwa kuna jambo fulani ambalo ni muhimu katika nchi ambalo tuweza lifanya na ili mambo yetu yawe sawa. Ndio maana tunaona wengi sheria hawazijui, lakini ukikaa naye atakwambia anajua kila kitu, kwa sababu hataki kujua sheria. Anajua zaidi ya vile anavyojua, lakini hajui kile anachotakana kukijua. Oho Manuari ni oretia Kenya kumagira cikaro-ini ta ici matekurora kiria maraheo amuno yo njira tu ya gutigirira ihoto ciao ni ciathingatwo. Mikutano kama hii tusipuuzie. 1 second pia kama vijana tusibebe ile kuwa kila jambo lazima kuwa na handouts. Nitafika pale nitapewa nini? Hiyo imani hiyo ningewaambia tu vijana, especially generation ambayo inakuja, tuangalie future, tusiangalie kile kitu kidogo ambacho nitapewa sasa. Ikaro giki kiria kirambiriirie muthenya wa ira kirarikirira muthenya wa umuthi. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha, ni njitagwo Francis Madi. Turikirie kuria ukabi-ini kuria ikari a Lopito kuria Narok ya rugongo ni marutite mukano wa nduku 7 marima maria me barabara-ini ya Narok guthie Naikuru mathikwo. Moigite marima maya makoretwo magicungiriria hathara ya mitino mahinda kwa mahinda, riu makiruta mukano wa kururungana. Mwandiki witu wa Nyoike wa Mbugua ni aratumenyithia horo uyu. Makiaria marĩ na mathire maingĩ maugĩte barabara ino nene ya kuma Narok gũthiĩ Naikuru hakuhĩ na thukuru wa mũthingi wa Lopito hakoretwo na marima maingĩ na mĩtino mĩingĩ gakorwo ĩkĩonekana na andũ gũkorwo magĩte mĩoyo yao, na rĩu nĩ maheanĩte thikũ 7 marima maya makorwo marĩ mathike. Busa Olekisio, mkazi wa Lopito, tuko na barabara ambayo imekuwa every month tuko na accident, na hii barabara imekuwa na potholes. Sasa hizi tumepoteza watu 4 kwa hizo potholes. Tulipoteza wa pikipiki wa gari mara 2 sasa. Caroline Koyo, barabara iko na potholes, accidents zimekuwa mingi, watoto wetu wanaenda shule wanakosa njia ya kwenda, watu wanapata ajali kila siku. Ni Benson, mimi ni mzee wa Lopito. Barabara hii imekuwa na shida sana due to potholes. Tumepeana ultimatum ya 7 days, isipotengenezwa ama kusibwa once and for all hizo ma pothole, tunahakikisha tutabarigate hiyo barabara mpaka hiyo barabara hayo mapotpol isipo. Oni maugĩte wona marima maya ma gũthondekwo mekororongana na kũria thirikari gatigagĩrĩra ni ahayaki a barabara arĩa marĩ na ũigĩrĩrĩki, kuona arĩa mathondekire barabara ino matiathondekire wega. Kama itakuwa imejazwa hii barabara hatutafunga siku moja, tutafanya maandamano ya wiki moja na usafiri itafungwa. Watu wanakuja kuweka asimiti kidogo, alafu potholes after 1 week inachimbika tena. Kazi duni imekuwa ikifanyika juu barabara bado ni mpya kabisa. Contractor mwenye anakuja kwa site aangaliwe asifanye kazi duni kama vile anafanyanga. Kwa majina ni Francis. Tunaambia serikali wale contractor ambaye mnapea kazi, hakikisheni wako na cheti ama wamehitimu, ili wasije kutengeneza tena barabara ambayo itaharibika kwa siku moja. Kiripotera mucio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Thaa 5 irahĩtũkia ndagĩka 8 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako safi karibu to hanyuka iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu munini wa captain wa timu ya Harambee Stars Boniface Muchiri augite thiini wa mbitika iria ciroka cia gwetha njorua ya Africa nicio CHAN citire na timu huthu na ugu hatire timu ibatie kuhuthio kana kuhuthia riengi mbitika ici cikambiriria tariki 2 mweri-ini ukite wa kanana. Good preparation, good intensity for the games that are coming, so we are in a good mood and the preparation is really good. We are doing well in the training sessions. Nowadays there's no underdogs when it comes to football, so we just have to believe in ourselves. For my teammates, we should demand a lot from ourselves first because we are playing for the country, no? Muchiri augite mena mwihoko ati Harambee Stars ni gakurwa gika wega riri mehariria ma mbitika ici mathiete na mbere na kunyita thinga. So we have to make our love